Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngwĩraga wĩ wa bata na ndũkanairwo nĩ mũndũ na ndũkaneire, tondũ ũngĩira ũcio nĩguo mũico waku. Na nĩ wega ũkĩrage o mũthenya ũgeka maũndũ marĩa makwĩgiĩ na maũndũ marĩa megũkorwo magĩgũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ, tondũ warehirwo gũkũ mũhuro wa riũa gũkorwo ũgĩkinyanĩria maũndũ manene mũno mũno mũno. Na mũthĩ thĩinĩ wa ũigithia tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi, wendia na thoko ya macani na kahũa. Na nĩkĩo tũkũrĩ na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Kiriti Tea Factory etagwo Kĩrũbi Kamau, na nĩ egũkorwo agĩtũthathaũrĩra thoko ya kahũa. Andũ nĩ makĩrĩmire mũno na gũgĩkorwo kũrĩ na andũ aingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere na gũtonga nĩ kahũa kau, no mũrĩmi agakorwo no aragĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Nĩ egũkorwo agĩtwĩra macani megũkorwo magĩka atĩa, na hihi ona mwena ũcio ũngĩ wa kahũa gũgũkorwo gũgĩka atĩa na kĩhonia gĩkũ. No mbere ndaya, reke twambe tũgeithie Mr. Kirobi. Ũhoro wa rũcinĩ? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Asante. Kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ ũtirĩ na ũru. Kwĩna kabura rĩu. Ĩĩ. Kwanyu nĩ mwena ũrĩkũ? Gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Rwathia. Rwathia. Kũrĩa Kangema. Aha. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndũkĩambe ũgeithie andũ haha na kamera namba ĩmwe, ũmere wĩtagwo atĩa, nĩkĩ wĩkaga, nĩgetha twambĩrĩrie. Athikĩrĩria, ndamũgeithia. Ha marĩtwa njĩtagwo Kĩrũba wa Kamau. Gwitũ nĩ kũrĩa rũgongo rwa Rwathia, Kangema. Ndĩ mũnini wa gĩtĩ wa kambuni ĩtagwo Central Highlands Tea Company, ĩrĩa ĩraka kĩganda kĩa macani gĩgwĩtwo Kiriti Tea Factory. Oh, karibu sana. Nĩ ngatho Thank nĩ you. ũndũ wa gũka nĩgetha ũtwĩre maũndũ megiĩ kahũa na macani. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, wendia thoko ya kahũa na macani, kana twambe tũmenye mũno ũhoro wa kambuni yanyu. Mwambĩrĩirie rĩ na nĩkĩ mũkorwo mũgĩka? Kambuni itũ yanjĩrĩirie mwaka wa 2014 tũrĩ arĩmi ta 10, small time arĩmi anini ta 12 ũguo. Tũgĩciria no twethe marũa ma gwĩthĩagĩra macani maitũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire twĩcirie ũguo nĩ tondũ tuonire bei ya cai ndĩratũkenia, na ningĩ tũgĩcoka nĩ twakoretwo tweka ka research tũkamenya atĩ thirikari nĩ ĩrageria kũ encourage arĩmi anini makanyita mathondeka kĩndũ gĩtagwo cottage industries gĩa gũthĩa macani. Ndingĩaria mũno wa kahũa tondũ zone itũ nĩ ya macani. Hihi wa macani nĩguo ingĩhota kwarĩrĩria makĩria. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, bwana Kirubi, macani rĩ, Ĩĩ. nĩkĩ gĩathire na mbere? Thoko ya macani ĩkoragwo ĩhana atĩa bũrũri-inĩ? Thoko ya macani ti atĩ no ĩkorwo ĩrĩ njũru mũno. Kĩrĩa gĩkĩte nĩ ũndũ wa macani kũingĩha rĩ, mĩtuĩrĩre ĩkahiana ta andũ matangĩona kahinda kaiganu ga gũtua macani. Koguo ta rĩu angĩkorwo kwanyu rori yũkaga thaa 5, nĩwona mathaa ma gũtua macani nĩ manini, koguo ndũngĩhota kũhinya gĩcani kĩu na rĩu ũkona nĩ ũrathiĩ hathara. Twacoka twerora tũrĩ arĩmi anini, tweka mathabu ma inputs iria tũrekĩra macani-inĩ, rĩmbe ĩrĩa tũrarĩha, tondũ angĩkorwo nĩ gũtua macani nĩguo rori ĩcoke yũke thaa 5, thaa 6, na wĩna macani ĩka 1, ĩka 2, andũ arĩa matũtuĩra macani, tondũ kahinda nĩ kanini, makoya advantage, matũrĩhia goro. Akorwo cai rĩngĩ twarĩhagwo ciringi 13 kiro kĩmweri, ũkona andũ acio twamarĩha ona ciringi 10 na ciringi 11, ũkona wĩ mũrĩmi ndwĩ kĩndũ ũratigĩrwo. Kĩhonia gĩha? Rĩu ithuĩ twarĩ ũguo tũgĩciria atĩrĩrĩ, tondũ thirikari nĩ yauga atĩ andũ no mahingũre factory rĩ, reke twambe twĩyũrie kana he njĩra tũngĩona. Harĩ mũthuri ũmwe witũ wĩtagwo Michael Gakungu. Michael Gakungu makĩria ma mĩaka 40 akoretwo arutĩte wĩra ithĩi-inĩ cia cai, na agakorwo nginya arĩ director wa nginya ithĩi cia KTDA. Rĩu rĩrĩa twaikarire thĩ nake twĩ athuri acio ndĩrauga, tondũ twagĩũka rĩngĩ tũkaria twĩ athuri atatũ ana, kĩrĩa twacokire tũkĩnyitana ũguo tũkĩũria atĩrĩrĩ, korwo no tũhingũre gĩthĩi rĩ, ithuĩ tũrĩ enyewe, ona tũtambĩte gũthiĩ kũrĩ arĩmi arĩa angĩ, nĩkĩ tũngĩka nĩguo tuone atĩ cai witũ ndũrorĩra ũrĩa ũrorĩra? Twĩkĩanjia gũthugunda na meciria, tũkĩamba tũkĩmenya atĩ ũndũ wa mbere, ona angĩkorwo thirikari nĩ ĩra encourage andũ kũhingũra iganda icio ciretwo cia cottage rĩ, matingĩenda ũndũ ũngĩthũkania tea sector. Ũndũ mũngĩhiana ta mũrarũa na KTDA, tondũ KTDA nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ mũno arĩmi a macani. Koguo marũa marĩa tũngĩaheirwo rĩ, mau ma cottage rĩ, nĩ maugĩte specifically atĩ no nginya twĩke kĩndũ gĩtagwo value addition. Value addition nĩ ũkaga mĩthemba mĩingĩ. No ũthiĩ ũkĩgũra macai KTDA nĩyo ũmĩ brand ta ũrĩa ndĩrona gĩkombe gĩkĩ kĩandĩkĩtwo, wendie supermarket kana wenderie andũ. Ithuĩ twĩcirie no tũthiĩ na njĩra ĩngĩ. Tũgĩka research tũkĩona harĩ cai wĩtagwo orthodox. Cai ũrĩa tũnyuaga ũkoragwo wĩtagwo CTC, curl and cut, ũkoragwo ũhiana tarĩ gũtemengwo. Cai wa orthodox ũhiana kĩraikũ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩa kĩraikũ kĩhiana. Ũkoragwo wĩ mũthĩe mũno kana? Hihi o kĩraikũ o gũkũnjwo tu. Ĩĩ, nĩ kĩraikũ gĩekaga atĩ no kwanĩkwo kĩanĩkagwo gĩgekũnja. Ũcio nĩguo wĩtagwo orthodox. Rĩu tũgĩcia tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo ya orthodox, ya orthodox handũ ha CTC, tũtinathiĩ nja ya watho ũrĩa watũheire marũa mau. Twĩcoka of course mũndũ arĩ mũbiacara no nginya wĩyũrie cai ũcio ũkwendia kũ. Nĩguo twakire research itũ tũkĩona cai ũyũ wĩna market nene kũndũ gwĩtwo China. Tukiuga ũcio nĩguo tũkwamba gũthondeka. Cai wanyu wĩtagwo atĩa? Cai witũ wĩtagwo Kireti Tea. Kireti Tea. Ngwĩciria no ngũhe karũgano ũrĩa rĩtwa rĩu rĩokire. Ũrĩa ngũkwĩrĩte mbere gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kangĩma. Mũrang'a tene ndiũĩ kana no igua indo cietagwo roko. Roko, ũraigua roko? Njũĩ kũruta roko. Location cietagwo location, kwa location ĩmwe, location igĩrĩ, location. Rĩu gwitũ gwetagwo location 19 kana roko 19. Roko 19 yetagwo Kireti in another name. Yakuĩte ng'ongo igĩrĩ, ng'ongo ya gwitũ Rwathia na ng'ongo ya kũndũ gwĩtagwo Njũmbĩ. Rĩu athuri ũyũ ũraigua ngĩkwĩra 10 11 maumĩte roko ĩyo roko 19 ĩyo yetagwo Kireti. Rĩu kambuni tũkĩregister ĩtagwo Central Highlands Tea, tondũ ithuĩ tũrĩ Central Highlands, irĩma-inĩ cia gatagatĩ ka bũrũri. Kireti gũtikĩrĩ gwitũ. Nĩ twecirie nĩ wega gwitũ kũ recognize kũrĩa cai ũcio kuma. Na nĩyo part ya marketing, tondũ na rĩrĩa tũgũthiĩ kwendia cai na nja tũgĩtũma sample nĩ tũkuga atĩ irĩma ici ũrona gũkũ gwĩtagwo Kireti, attitude, attitude ũrĩa ya Kireti nĩyo ĩno. Koguo cai witũ nĩ quality ĩno. Koguo nĩ kĩndũ gĩa kuonania cai witũ kũrĩa umĩte na quality. Rĩu mwendagie China, mwathire China, mwamũkĩrirwo atĩa? Twathire China na tũkĩamũkĩrwo. Tũtirĩ twanjia kwendia tondũ nĩ hĩndĩ tũraka. Ngwĩciria rĩu no tũgĩcoke hau ha China. Rĩu twaikara ũguo tũkĩona njĩra ĩrĩa hũthũ ĩrĩa twĩtaga low line fruit, atĩ market ya China nĩ yarĩ tayarĩ mũno gũtwamũkĩra. Nao China cai ũrĩa manyuaga nĩ tofauti na cai ũrĩa ũnyuagwo gũkũ Kenya, nĩ tofauti na ũrĩa ũnyuagwo Europe. China me kĩrĩa metaga Chinese Orthodox Tea. Ona ũhiana o kĩraikũ harĩ kaũndũ kangĩ ũhiana. Tũgĩcoka tweka research tũkĩona macini cia kuma China cia gũthondeka cai ũcio wao ciĩna raithi gũkĩra macini ici ingĩ tũngĩagũrire India na tũngĩagũrire Sri Lanka na mabũrũri mangĩ. Rĩu nĩkĩo tũkwanjia na cai ũcio ũretwo Chinese Orthodox Tea. Nĩ mũgũkorwo mũgĩtwĩra rĩrĩa mũkwambia, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũringana nawe, arĩmi a cai nĩ makoragwo mahinyĩrĩrĩkĩire mũno, nĩ tũronete nginya kahinda maramunyaga. Hihi kĩhonia kĩao na thĩna wa mbeca gatagatĩ, tondũ nĩ tũkoraga cai ũrĩa ũrathiĩ nja wĩna goro mũno mũno, no wacoka gũkũ makagũrĩrwo na bei nini mũno. Hihi kĩhonia kĩa ũhoro ũcio kĩa mũrĩmi nĩ kĩrĩkũ? Kĩhonia kĩa ũrĩmi niĩ ngiuga ndĩ kĩrũbĩ, no njugire no nginya makorwo manyitane mahote kũ negotiate wega, na akorwo nĩ KTDA mahote kũ negotiate wega, na nayo KTDA kana andũ arĩa mendagia cai mamenye atĩ cai tũrĩa ũrenderio auction Mombatha. No nginya magerie kũgetwo, gũtirĩ cai mwega thĩ ĩno ta wa Kenya. No cai witũ nĩguo ũthiaga ũkagũrwo harĩa auction Mombatha, ũgatukanio na ũngĩ wa kuma Sri Lanka na kũrĩa kũngĩ, Ũkaigua nĩ ũrendio mbeca nyingĩ mũno na gũkũ mũrĩmo. Ngwĩciria kĩhonia kĩa mbere nĩ arĩmi manyitane, mamenye ũrĩa makũ negotiate na agency ĩyo ĩgwĩtwo KTDA na andũ arĩa mamendagĩria cai Mombatha. Bwana Kĩrobi, no nyende kũmenya atĩrĩ, nĩ kũrĩ handũ mũrutithanagia wĩra na thirikari? Nĩ kũrĩ handũ mũnyitanagĩra? Aca, tũtirĩ handũ tũnyitanĩte, no tugire No mwende gũteithĩrĩrio? Ĩĩ, mũno mũno. Mũngĩenda gũteithĩrĩrio ha? Ũndũ wa mbere, no twende gũteithio ta rĩu ũndũ wa marketing, angĩkorwo nĩ ta rĩrĩa, although ona rĩu no tũgĩteithagio mũno, tondũ ta rĩrĩa kwĩna trade fair nĩ twandĩkĩrwo, tũkerwo kwĩna trade fair ĩrathiĩ ya kwendia cai kũna na kũna na kũna, macini ici citũ iroka, tũtikũrĩhio igoti ona kĩ. Koguo njĩra ĩyo nĩ tũrateithio mũno, ĩĩ. No nyende kũmenya, ũngĩheo gaturwa thĩinĩ wa thirikari ga gũkorwo ũkĩhe ũgĩethera kĩhonia arĩmi, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩmekĩra? Tondũ rĩu tũngĩkiuga arĩmi ma negotiate na KTDA, nĩ KTDA nĩ makĩnyitanĩte, mena ũhoti mũnena nene. Nĩ kĩ kĩagĩrĩire gwĩkwo nĩ thirikari yo yene? Ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩ transparency ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kuo rĩ, na ũtuĩka ti njĩra ingĩenda gũthiĩ mũno ya kwaria KTDA, tondũ ndirĩ ndaruta wĩra kuo. Ngwĩciria nĩ wega atĩ ũndũ wa mbere mũrĩmi aheo kahinda kaiganu ga gũtua cai, tondũ ona mbei ĩyo ĩngĩaga gũcenjia, no gĩcani gĩkahinya. Kwa mũbano rĩ, gĩcani angĩkorwo kĩagĩrĩirwo nĩ kũruta kiro 2 mwaka, nĩ ũndũ wa mathaa ma gũtua kũnyiha, gĩcani kĩu ũrona kĩraruta rĩngĩ kiro 1, no na rĩu kiro ĩyo ĩngĩ nĩ yora. Angĩkorwo kiro ĩna ciringi 50, no nĩ 50 ciora. Korwo ona matekĩte ũndũ mũnene, no mone ũndũ ũngĩtũma atĩ cai gĩcani nĩ kĩahinyio, o kũhinyio tu, mũrĩmi no akene. Na rĩu mũrĩmi angĩheo kahinda karaihu ga gũtua cai, tuge atĩ cai no atue kuma thinacara na akinye gĩthĩi-inĩ thinacara kana themu, akũhinya gĩcani kĩu, ndagũteng'erio mũno nĩ labour, ĩ tondũ rĩu ena kahinda ga Ena gũtua kahinda. akĩhinyagia, ndakũbocwo kwandĩka andũ. Ũcio ũndũ mũtheri no wone ũgĩcenjia. Noguo kĩhonia. Ũcio no ũhonie. Nĩ ngatho. Hihi kĩroto kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gitũ nĩ gĩa gwĩkĩra mũrĩmi mbeca mũhuko, tondũ gwĩ thĩna mũingĩ gwitũ. Na ũngĩ ingĩririkana ndĩ mũnini, gwitũ ndũngĩonire mũndũ arĩ mũrĩu, ĩ tondũ andũ othe marĩ na kĩrĩa tugaga hope, kĩrĩa twĩtaga hope. Nĩ ũngĩonire athuri a rika rĩakwa nĩ athuri meigĩte, ona me Mena harĩa kambĩ maraumĩra gĩthaa kĩrĩa magĩrĩire, makaria maũndũ marĩa mamakoniĩ manini, macoka makainũka. No rĩu nginya athuri a rika ritũ nĩ ũkuona nĩ acio manyuire njohi tondũ matirĩ na hope. Rĩu korwo no tũhote kũmekĩra mbeca mondo, na gavana wa gwitũ Mwangi wa Iria nĩ auga "putting money in people's pockets", korwo no tũhote twethe njĩra, ona to macani, onakorwo nĩ ng'ombe na kahũa na kĩ, twethe njĩra ya atĩ andũ mũndũ akinya gwake mũgũnda, ona mũgũnda wĩ mũnini atĩa, nĩ akũhota mũico wa mweri kũhota gũthomithia, kũhota gwĩkĩra kũhumba ciana ciake, kũhota ona gũtungata ĩ arĩa akũrũ kũrĩ ithuĩ, tondũ acũcũ nao makĩrĩ o kũu. Rĩu ũcio nĩguo mũndũ ũrĩa mũno tũngĩenda gwĩka. Ũtiganu wanyu na kambuni ĩno ĩgũka na maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩka na KTDA ũgũkorwo ũrĩkũ? Ũndũ wa mbere, ithuĩ cai witũ twenda mũndũ agatua nginya thaa 1. Nĩguo tũrĩamũkagĩra Mũramahe cai. mathaa mũramahe mathaa Ithuĩ tũtiramera atĩ mathaa. Ĩhĩ, tũtiramatha we, bata nĩ cai waku thaa 1 gĩkinya wĩke atĩa? Ũrehe. Ũkinyie gwitũ. Ũndũ wa kerĩ, cai ũyũ wa orthodox wa ũyũ wa CTC ũkĩendio ciringi 300, ithuĩ tuonete thoko ya makĩria ma ciringi 600 kiro. Ũguo mũrĩgũragĩra mũrĩmi mbeca cigana? Hau tũtiĩkĩte ithabu, no nĩ tũgũkinya hau macani moka na tuore indo iria ciĩtagwo operational costs nĩ mbeca cigana. No ithuĩ tũtirĩ na bata na gũthũkũma mũno, twĩna bata na andũ arĩa twĩ nao mone kanyamũ ĩ mangĩikia wa thutha. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe tofauti. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ tũtirona tũkĩendia cai ũyũ kahinda-inĩ gaka gũkũ, koguo rĩu o ũrĩa tũgũthiĩ tũnehetie gĩthĩi, noguo tũgũkorwo tũkĩoya andũ aingĩ. Kahinda-inĩ gaka tũtingĩhota kuoya ĩka nyingĩ, tondũ gĩthĩi gitũ capacity hihi nĩ ĩka 304. Ĩĩ. Mũgũkorwo mũkĩoya arĩmi kũringana na kĩ? Twambire andũ aya twambire kũnyita nĩ tũrĩ arĩmi a macani. Rĩu twambire kũnyitana ithuĩ na tuge andũ arĩa matũkoniĩ na our neighbors, tũkĩamba rĩu acio nĩo twambire gũsign agreement nao atĩ nĩo magũkorwo magĩtũhe macani tũkĩanjĩrĩria, tondũ ũndũ wa mbere tũtingĩendire kũhiana ta twacogotha KTDA. Koguo rĩu twambire kũnyitana arĩmi anini ta 50. Okay. No negotiatagĩra, no waragĩrĩria mĩcara ya thogora wa nakũu nja na gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ sample, watũma sample rĩ, ũkauga cai waku ũkwendia bei ĩhiana ũna, tondũ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo kwĩ exhibitions ĩta iria ikoragwo gũkũ. Ta rĩu China wahota gũthiĩ ũkore ona gwĩ cai ũrendio ciringi 100,000 kiro. Wa Ĩĩ. Juma ĩno ĩrahĩtũkire nĩ kũrarĩ na iheo cia arĩmi a macani. Na harĩ mũrĩmi ũmwe wa cai ũretwo Orthodox arahotete kwendia kiro ĩmwe ya cai ũcio dola 300, icio nĩ 30,000 kiro. Koguo thoko ĩkuo. Kwĩna mwĩhoko wa ũrĩmi wa cai bũrũri-inĩ? Ĩĩ, mũnene mũno. No no nginya tũcenjie ũrĩa twĩkaga maũndũ, no nginya maũndũ mekwo kĩrĩu. Tũkũmacenjia na kĩ? Toguo ndĩrauga korwo angĩkorwo nĩ agency ya KTDA manjie kũhe mũrĩmi kahinda ga kũhinya gĩcani. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũndũ wa mbeca kwaga, ĩ mũrĩmi akaigua arĩ very atarĩ mũkenu, nĩ arekereirie gĩcani gĩake mũno. Koguo ũndũ wĩtagwo extension services nĩ ũkwenda improve ona kũnene. Mũndũ gĩcani gĩake akĩmenyerera akĩagĩrĩire, nĩguo angĩkorwo rĩngĩ gĩratuaga kiro ĩmwe one nĩ gĩakinyia kiro 2, hĩndĩ ĩyo nĩ akuona mbia, tondũ thoko ĩkuo. Harĩ ũndũ andũ matoĩ, cai wa Kenya noguo thĩ yothe ũtahũragwo ndawa. Na nĩ tũĩ ũmũthĩ andũ nĩ marathiĩ magĩciragia ũhoro wa health mũno. Rĩu ona ũhoro ũcio ndũrĩ warorwo, andũ makauga atĩrĩrĩ, cai wa Kenya twendagia o thoko Mombatha, no tũtirĩ twahota kwĩra andũ atĩ cai witũ nĩ mwega gũkĩra kĩ? Gũkĩra wa kũndũ kũngĩ guothe. Gũkĩra wa kũndũ Nĩ ngatho kũngĩ. Mũno. Tũrathiĩ na mbere na kwaria na Kĩrũbi Kamau, na nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Kĩrĩti Tea Factory, na nĩ arathiĩ na mbere na kũhe mwĩhoko mũrĩmi atĩ we ũkuĩte ngoro nĩ ũndũ wa macani maku, nĩ ũndũ wa cai waku, ndũgakue, atĩ hena mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ megũthiĩ kwagĩrĩra. Na twagĩkorwo tũkĩmenya atĩ ũndũ ũmwe nĩ arĩmi kũheo kahinda kanini ga gũkorwo magĩtua kahũa ka cai wao, magagĩkorwo matinahota gũithĩrania na andũ arĩa marakĩmatuĩra, magagĩkorwo makĩmarĩhia mbeca nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩmatuĩra na ihenya. Ũngĩkorwo na ũndũ o wothe kana kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũũria bwana Kĩrũbi, no ũkorwo ũkĩhũra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, na nĩgetha akorwo agĩgũcokeria kĩũria gĩaku, na nĩgetha ndũgagĩtigwo na henwa kana ũtarĩ ũndũ ũmenyete. Bwana Kĩrũbi, tũgĩthiaga na mbere twetereire thimũ, no nyende kũmenya ũrakĩaria thengia ya ũrĩmi na wakiuga twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka maũndũ na njĩra ya kĩrĩu. Bũrũri witũ nĩ ũgĩte ng'aragu mũno. Kĩhonia kĩa ng'aragu na irio bũrũri-inĩ nĩ kĩrĩkũ andũ matigagĩtũrage mahoyaga irio? Mũndũ aragia kũrĩa kwa ũrĩa kũhiana. Nĩguo. Ta rĩu gwitũ nĩ ũndũ wa mwĩhoko wa cai rĩ, kũndũ kũingĩ kwahandagwo ndũma na mĩrĩo, nĩ kwahandirwo cai. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩu, nĩ ũndũ wa thĩna ũcio, andũ aingĩ gwitũ rĩu marĩaga nduka o ta andũ a Nairobi. No ona already hau hena thĩna. Hena thĩna. Rĩu andũ mangĩhota kũgĩa mbeca ta cia cai ũcio, no mahote gwĩka kĩndũ gĩtagwo market gardening, tondũ ta ũrĩa ũrĩkorwo na mũgũnda mũnene nĩguo wĩhũnie. Wĩcirie nĩ nyonete ngathĩti-inĩ kana kũrĩa kũngĩ ũkona atĩ andũ ona nĩ mahandaga thũkũma ikũnia-inĩ. Area itũ nĩ ĩrĩ maĩ maingĩ mũno. Korwo andũ aitũ no mone maĩ ona harĩa matigĩtie hanini ha irio, meke ka irrigation kanini, nĩ magũtiga kũrĩa nduka. Ĩĩ. Kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩa andũ gũkorwo makĩrũgamĩrĩra o harĩa ũrĩ, nĩgetha ũgagĩkorwo ũgĩthiĩ ũkĩaga kũgũra irio. Na ningĩ nĩ ũkuona ona iria nĩ rĩingĩ, mũndũ ena ng'ombe nĩ ahota kwĩhũnia. Koguo korwo no twĩcirie njĩra ĩyo, tũtige wĩcirie atĩ mũgũnda no nginya ũnenehe, no tũngĩciria atĩ harĩ kũrĩma kwerũ rĩ, nĩ wega twĩcirie ũguo. Nĩguo. Rĩrĩa mũthiĩte, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthiaga thĩ ingĩ gũkorwo mũgĩka ũthuthuria wa ũrĩmi, mũno mũno ũrĩmi wa cai, ũtiganu wa ũrĩmi wa na kũrĩa mwanathi na gũkũ nĩ ũrĩkũ? Ta rĩu ngĩkwĩra ũhoro wa China rĩ, China ũhoro wa cottage nĩ mũnene mũno. Mũndũ wĩna ĩka 5 akoragwo na kĩganda gĩake. Mũndũ wĩna ĩka 10 andũ makanyitana magakorwo na ĩka 50 makorwo na kĩganda kĩao. Koguo ũhoro ũyũ witũ ti atĩ nĩ ũndũ mwerũ. Korwo andũ no mecirie na njĩra ĩyo, ĩyo ĩtagwo ya cottage industry na ya value addition. Ũkoyaga cai ũcio umĩte ta rĩu kũu gwitũ kũrĩa tũkĩrĩti, ũkagũra cai factory citũ ya Gatũngũrũ kana ya Kenya-inĩ, ũgathiĩ ũgathondeka cai ũcio ũkawĩkĩra tea bag ũkaũ brand, nĩ ũkuona kĩ, nĩ ũkuona nĩ ũkuona thoko. Koguo maũndũ marĩa nyonete nĩ atĩ cai nĩ ũnyuagwo, gũtirĩ kĩndũ kĩnyuagwo thĩ ĩno ta cai. Na nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu China rĩ, thoko yao nene nĩ ĩrĩkũ? Mũcaina ndiũĩ kana ũrĩ wathiĩ China. Mũcaina atindaga na gĩkombe gĩa cai. Koguo thoko yao nĩ nene mũno na matingĩigania. Koguo ithuĩ nĩ cai tũtanyuaga? Tũtinyuaga cai kĩndũ. Gwitũ kwĩna, gũkũ kwĩna thoko njiganu ya kwaga gũkorwo tũgĩtwara cai na nja? Ndigwĩciria, tondũ no ngĩrora mũndũ nĩ akĩnyua cai gĩkombe na bado no twendagia na nja. Cai twĩna mũingĩ gũkũ. Tũtirĩ tũtirĩ tũrakinya hau. Tũtirĩ tũrakinya hau. No nyende warĩrie mũrĩmi wa kahũa wa cai ũrorĩte, ũrorĩtwo nĩ ngoro harĩa hihi arendaga kũmunya cai wake, no nyende ũkorwo ũkĩmũhe mwĩhoko na ũmwarĩrie. Mũrĩmi ingĩkwĩra ndũgakue ngoro, thirikari ĩna bata na mũrĩmi wa cai mũno, na thirikari ĩna bata na mũrĩmi wothe akoragwo na kĩndũ angĩikia mũhuko wa thutha nĩguo ahote gũthomithia ciana. Ingĩkwĩra ũtungate cai, harĩ ũndũ tũrona ona ũtuĩka ndingĩkĩaria, no harĩ ũndũ tũrona ũngĩtũma mũrĩmi wa cai kana KTDA kana andũ arĩa mendagia cai makorwo makĩenda gũcenjia ũrĩa mekaga maũndũ nĩguo mbeca cingaingĩhe. Ona ũngĩrora mwaka ũyũ bonathi ĩrarĩ nyingaingĩ gũkĩra mĩaka ĩrĩa ĩngĩ. Koguo ndũgakue ngoro, tondũ tweciria kwĩna kĩhonia na thirikari nĩ ĩrarora maũndũ mau. Na nĩ ngatho mũno. Na hihi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũranengera nĩkĩ gĩtũmaga bonathi ya kahũa ĩkorwo ĩikarĩte ũguo andũ magĩkarĩhwo? Ngwĩciria nĩ system ya KTDA. Na ningĩ ndingĩenda kwaria ũhoro wao mũno tondũ inyuĩ mũgũkorwo na system ĩhana atĩa? Tũgũcira na arĩmi aitũ. Tondũ harĩ maũndũ twenda gwĩka tofauti. Tũtienda, twenda wĩra witũ wa haswa ũkorwo ũrĩ gũthĩa na gũteithia mũrĩmi gũtungata gĩcani gĩake. O maũndũ maigana na kwendia cai of course. Twateithia mũrĩmi gũtungata cai wake rĩ, tũkwenda hihi either tũmũbange athondeke sacco yake, magũre akorwo nĩ gakari ga gũtũrehagĩra cai, nĩguo makarehe nginya thaa ĩmwe mebange o enyewe. Na ithuĩ wĩra witũ nĩ kũ-ensure atĩ bataraitha yao na ũrĩa matungata gĩcani, nĩguo gĩcani kĩu na gĩthũngũ mauge kĩ reach full potential. Akorwo nĩ gĩa kiro 2.5 gĩkinye kiro 2.5. Koguo ithuĩ maũndũ nĩ maigana nĩ merĩ tu, gũthĩa na gũtungata cai. Na gũtungata cai. Rĩu nao aya mangĩthondeka sacco yao, angĩkorwo nĩ wene ngari icio tũkamarĩha rĩngĩ kilomita, akorwo arehe kiro 1 tũgakũrĩha ciringi 1 na thumuni hihi pa kilomita kĩ, nona ngari ĩyo nĩ ya thũkũma. Haya, mangĩenda gũthondeka sacco mũndũ ndagũkiuga atĩ rĩrĩa marĩkĩendaga kũrĩhwo na dividend. Ĩyo nĩyo njĩra twecirie tũngĩteithia arĩmi arĩa twĩ nao. Handũ ha kũmahe bonus kuga atĩ nĩ mbeca ciao tũmaigĩre, reke maci mamanage o tondũ na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmonia twĩna mwĩhoko nao. Ona ningĩ gũkangĩmataraga tondũ nĩ ũkĩonaga, nyonaga athuri aingĩ marĩhwo kahũa macai mokaga na gũkũ Nairobi na angĩ magathiĩ Mombatha. Hihi nĩ wega ũguo wauga magakĩonio gũthondeka sacco, tondũ mũndũ ũkũnengererwo mbeca ũguo ndangĩhota kũmenya nĩ kũrĩa egũkorwo agĩcitwara. No hinya no menye tondũ matirĩ okorwo na mbeca rĩu, ona experience ya kũhandwo mbeca nĩ thirathiru. Tondũ arĩa marĩ ho tene mũthuri nĩ ahotaga gwĩka budget mena mũtumia wake, thikũ ici nĩ mararemwo tondũ thĩna nĩ mũingĩ mũno. Nĩkĩ kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ? Nĩ no njĩrie mũrĩmi ndagakue ngoro, na atungate gĩcani kĩu, tondũ macani nĩ tũĩ me mbeca. Nĩ ngatho mũno Bwana Kabui nĩ ũndũ wa gũka na kwaranĩria na ithuĩ. Ngai wa muoyo akũrathime.